Turathie na mbere na kumurika ciegie rika ria Marua. Umuthi tugethie na mbere na guithirania bata wario. Muthuri Mugiku Karinga ni aini kwinyita na agi mitugo. Na ngiuga ndeuga atiriri. Hati bata wa nyume ndi muthuri wa rika riaku. We gwaku ndokaga kwa mutimia na mutimia na ite na ciana ciaku ya gwathikira no ni ndi na ukumunga nginyita ayitu ciande kuria mungetho duka-ini kuni kwaga rika na kwaga gitio na nikionaga athuri tacio metagwo ndara marika. Oho irua no riri bata ungi uria ni kunyitithania andu acio othe Marua hamwe matuike andu acio nio thigari cia ruriri. We ni ukumenya rika riaku mutingiine na rika riri na wanaigua mundu akiurio we kanyoni muthemba u tondu he turia tumirire njoya tutainaga natuo. Mundu kuma wana ni kurua aume hau ahikanie acoke akue mithenya iho mingi. Irua rikiyukio na njira nene u ati ona mwene mehitaga nario na andu merika mendugu na andu mendugu matiothaga karata. Koguo angikorwo mwendugu ri na mundu uyu ni wa rika riakwa ri na ni acereirwo ni kuona mutumia ri rika rigaikara thi na rigeciria uria mwanake ucio wa rika riao atagutigwo na thutha. Ona ungigwa Mugikuyu ehita ndocoka rui kana ndorua keri ukorwo ni ukumuhitiirie muthenga thengere tondu ni akugera ngero tondu na no wega kumenya ati rika ritingikanika ona rithuke kana riagire umenye ndukauma. Koguo kindu kiria ugwika muno angikorwo rika riri ritire rina maundu mataragukenia ukuingira rika-ini riu muthondeke ni muthondeke rika rianyu rikorwo rina gitio. Makihura muhuri uga wa rika na nyumba iria itaumagwo twetagwo nyumba yao ti nyumba ya Gikuyu, nyumba ya Mumbi. Twetagwo nyumba ya Gikuyu twetagwo ruriri wa Gikuyu rwetagwo nyumba ya Mumbi to Mumbi ni barenyana nyumba turuire kwa nyuko ani wathogu turi no cio ucio ni nyuko ucio ku mwaruire ucio ni nyina wanyu andu ri hindi ukamutunga barabara ndio ri hao rigerago na kuu na kiakagira na kuu mugatukana no riu ri tuguka igiritie no guciarite kana muthoni gu wa mweherera njira riu rika ritiogagwo tagiko na murika wanyu angiagire na mitugo miogomu. Uguo muthuri eragwo we ni wahitia we uka uikare thi tugucirithie no tocwo etio ngoima kana kiria gwetio ona anake mwanake angiaganire ari na thina maita meri rika riake ni rikumuhinga na no rimwetie nginya mburi. Ona kuri uguo kuri magaga rika ni amu ne umire rika no ndari uma mitugo-ini ena mitugo iria ihe cigagiuka magathakaga nacio iria ingi cigoka magathakaga nacio iria ingi cigoka magathakaga nacio. Uria ungi ni akinyire hindi ya kurua ndanarua. Riu hari umwe waregire guku gwitu rika akira kurua twamwitaga Mitono twamwiraga atiriri gicagi Mitono murithia ni muku na tondu kiari githuri kinene gikagira cukari gigaikara thi wamenyeka tondu uthi gutua matana hau uguo oneke uri muvuri ukihe muvu gutigituka utatondu tuna hinya na hari ungi urigite kurua orire miceni arauire mukuru no ni mutumia wake mumburire tondu mwari ni akinyire handu ha kugimara nyina akiuga riu no gukigimara heri no gukigima riu hau no haumburirwo na akimiritithio agikirwo moko ukona mundu ni orire kwao aria makiragwo mugoteni wateni wa ndururu wake ungimwira ni warika ririku. Marika ni mahaigicanio ni muthungu ni okire akiona kwina systems cia in place na akiona no mwaka maundu manigetha atuhote. Ngwataniro ya rika ria Irua rikihe mundu wa thiomo uria ni wa bata muturire-ini. Ndungithie hau mundu muruite nake uingire nyumba yake uguthie hoerwo irio hau nja tondu ungiingira gwake ni tondu icio cianaga ni gitio. Mundu ari gutuika mundu mugima mwanake ni weroragirwo riri wothe wa andu aya akuru waigagirirwo mwanake. Umuthi riu ona kwirwo mundu akwenda marika ririku tiga iguire oririe ni warika ririku ndagikwa ni warika ririku to nake ndogirika ndaumite ha to ria marika mataragwo
rĩu matitaragwo rĩu. Tũnyitanĩre kiumia gĩũkĩte o haha Kameme TV tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ marika ma wathani. Njĩtagwo Maina Kĩhumo.